Kahura nĩ arengithia live stream. Kahura nĩ arengithia live stream. Nigetha aigate point. Yeah. So, uguo nĩguo no finally nĩ mwetĩkĩra. Finally nĩ mwetĩkĩra. Wow. Nĩndakena mũno. Hĩndĩ ĩyo atia Kahura nĩ arengithia live stream. Atia. Nigetha point yakwa ndĩgakinye. Okay. No point yakwa nĩ mamĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo tũtoima rĩera-inĩ. Mũndũ wothe ũramenya niĩ gũtirĩ ingĩhota kũrengithia live stream tondũ mũndũ controlaga producer nĩ barothi. So how andũ nĩ point nĩ maigua nĩ point ngwaragia. Kumbe watũmĩra producer ka message ambomere ngĩ. Already nĩ tũkũrathĩrwo wa kamcio tũrĩ no wa mũico kũhutia thimũ kana tiwe. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Yes. Rĩu rĩ, tuge atĩrĩrĩ, topic ĩyo yambethirire hau. No ĩgĩthira twatiriha atĩa? Twatiriha atĩrĩrĩ, atumia nĩ maheo mbeca, that's okay. Na atumia nĩ maheo wendo, that's okay. But number 2, mũthuri ndakanahũthĩre mbeca. Ati ndio atumia aigaraga kwĩra atĩrĩrĩ. No menye to mũthuri. Uri menye to mũthuri. Ha generalize. Onake mũtumia ndakagũtũmĩra weapon ya mbeca kuma mũthuri wendo. Nĩ ũndũ kĩbarothi. Kũrĩ na atumia maruga atĩrĩrĩ, nĩ ataukirika. Nĩkĩo igwa ndakora. Nĩ wakora nduma na kĩndũ. Wakora gwaku no fridge kũragĩa, kĩrĩa no kũragĩa. Kumbe mũtumia nĩ biacara handũ. No tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩ agakũhũthĩra ta weapon atĩrĩrĩ. We ndũrĩ na hinya. Na ũngĩenda kũmenya harĩa athuri mathiragĩra hinya, nĩ mũthuri angĩaga mũgambo. Kũrĩ athuri akirie mĩgambo nĩ ũndũ wa mũtumia gũkorwo na mbeca. No ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ hena category cia andũ erĩ. Na category ĩyo ũmũthĩ rĩ ĩkorwo subject yarĩ mũtumia. No mũthuri nĩko ndĩra wĩra mũtumia ũcio. O mũtumia ũcio mwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu nona ĩyo nĩ debate yĩ kando. Iyo nĩ debate ya next week. Ndũngĩtara mũthuri peke yake. Ũthĩri wĩ kansora. Kansora ndatigaga mũno mũhangĩte. O advice amena yerĩ. Using the same category. Ya atĩrĩ ũraiga atĩrĩrĩ. Mũthuri ndakagũtũmĩra weapon. Mũthuri ndakagũtũmĩra weapon. Reke ngũre wĩtĩkire ndĩranyita rĩ. Mũthuri ndakagũtũmĩra weapon ĩta wendo. Ndakagũtũmĩra mbeca ta weapon ya wendo. Nĩguo auga. Twĩ hamwe. Na niĩ ngwĩra atĩrĩ nake mũtumia ndakayona akĩhũthĩra weapon ya mbeca ũrĩ ta wendo. Gũtua mũthuri agakoroga voiceless. Voiceless. Harĩ ũguo riko amwĩtage marĩtwa make mothe tondũ mũthuri ndarĩ kanyamũ. Please. Hau ona homere. Athuri umagarai mũgethe. Thank you. Koguo moke thaa thita. Na ũrainũka thaa thita nĩkĩ? Atĩrĩrĩ mũthuri nĩ kũinũka reke ngwĩre mũthuri ti mathaa mũthuri nĩ kũinũka kanunga thigino. Ti atĩrĩ wĩinũke thaa thita twainũkĩra mũtumia waku nyuma kũhĩndĩ ĩyo. Ĩgo nduta wĩra Osmani. No kũria. Osmani kũrara. Haya nĩ sawa nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nyuma baba dogo. Na ndĩ baba dogo rĩ ona tũthiĩ reka twĩke na mathabu ma gũkũ gũkũ Kenya rĩ mawĩra mothe mahingagwo tugetha ithatũ cio tukũ nĩguo tũthiĩ supermarket mũndũ ũcio kamwĩra ingĩra ngari rĩ na kamwĩra Kenya gwake rĩ augĩ thaa cigana ingĩra ngari cia umoja kamwĩra Kenya ũrĩ na mũtumia waku nĩ ndoimĩra wĩra rĩrĩ wambe ũmenye one kwanja harĩa hakũhoria thimũ ũmenye kwenye supermarket cia Kenya ndũhũthagĩra thimũ. Do you know that? Nĩ ũyũ guo nĩkĩ nĩkĩo ndakora research yaku nĩtigĩtie supermarket cia Kenya. Research yaku ti heu supermarket ciothe cia Kenya you can't use a phone. Nĩkĩ personal phone nĩ watho. He mũndũ mo bengi kana supermarket tigana na bengi nĩ mahũthagĩra supermarket. Niĩ ngĩthiĩ ngeragia na thimũ ndirauga we iga mũndũ ũrutaga wĩra kĩrĩa supermarket nake rĩ ndĩ mũtumia wa ũcio ũrutaga wĩra kũu nĩ oĩ. Okay nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũritaritũ na nĩ mũrikariku ũkĩra ũrĩa ũrauga. Reke ngwĩre that's the best thing. Ũhoro waku rĩ ũndũ ũyũ nĩ mũrikariku. Ũhoro waku niĩ ndaũrega na tondũ andũ aya nĩ maramenya biũ niĩ ngwaragĩrĩria mũtumia tũtiuma ha mũthuri. Na niĩ no nginya ũtige atĩ atumia maheo mbeca nĩ sawa no mũthuri ndakahũthĩre mbeca gũtua atĩ nĩ endete mũtumia. Nĩ ndathoma leti wa kĩngĩ atĩ nĩkĩrĩa nĩ barothi warengithia ndona nĩ tũrari twĩ hamwe nĩ arĩ wĩigua atĩrĩrĩ nĩ mabi matũmũra harĩa keheri-inĩ mũka mũkĩiguithanagia rĩu tũranyitana atĩ he andũ mekũhĩte ta ithuĩ rĩu mararimũ nĩkĩ kahũra ataranyita na point ĩyo nĩ my straight mũtumia ndakae kũgũrwo na mbia. Eni mũndũ akagũre wendo gwake na mbia atĩ wetio kĩndũ gũikĩirie ngiri igĩrĩ mũthuri wakwa ndwaraga auti ndonona ngiri ithano ciaingĩra aca ti ũguo hetai mũkatwarie ũkatũcokanĩria atumia nĩ mendete rĩrĩ gũthikĩrĩrio oi
Ũngĩmũthikĩrĩria atĩ koro biũ gũtirĩ kĩndũ inukirie. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, niĩ ona ndĩrenda tũhũthĩre for example, ndĩrenda atĩrĩrĩ Barothi. Ũrege kũrĩha wĩtĩrĩrie kũrĩha renti. Sawa? Ucoke wamũhĩte na landlord kidogo na make sure mũtumia ekuo. Ucoke mũrege kumagara. Wone. No ũcio wendo ũrahe ndeto ciaguo we. Nĩguo kamera. Ndio nĩ ũkandefine wendo nĩ kuga. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nawe nĩ tondũ nĩ point yakwa nĩ ũmenyitire. Mũthuri na ndio atĩrĩ nake mũtumia ndakahũthĩre weapon ya kiugo icio mbeca kũherithia mũthuri. Kũrengameria mũthuri. Niĩ ndĩ na thĩna. No rĩu ũmenye kwĩna category ya andũ aingĩ. Ta rĩu topic ĩno gĩgĩcagi no yage kũwork. No niĩ ngwaragia nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mataũni-inĩ tondũ athuri aingĩ meheire mĩhang'o atĩ oimĩra wĩra kabathi buroti. Ndũkoraga makĩrorera mohoro na TV gwake. Karĩ kwenda katarĩ thayũ. Twarire thayũ. Thayũ mũkawa-inĩ. Hĩni. Atĩrĩrĩ Barothi. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa mũthuri arĩkia kumagara. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma athuri macererwo. Kĩrĩa kĩratũma athuri mone TV. Na wetarũra kũnja na one mũbira nyũmba. Mũbira? Kabanje kĩra DSTV. Atĩa? You cannot enjoy. No how on earth where? No ngorio ndikendete mũtumia atĩ maũndũ makwa motagagĩrĩra bara. Atĩrĩrĩ mũtumia angĩmenya atĩ hora hau ona ti wendo rĩu. Nona niĩ jirani wa kũrĩa njikaraga. Njiguaga jirani anjĩria bindirwo adapt. Na nĩ mũtumia mũthuri nĩ endete mũbira mũno. Mũtumia bindirwo adapt. Ona korwo ndamende timu irĩkũ irathaka aikarie mũthuri hau. Mũtumia aikarie mũthuri. Merorera mũbira. Ona korwo kũmũherithia. Nĩkĩ? Nĩko nĩ ta prison. Ta prison break. No harerwo no prison break ya nyũmba ĩyo. Nĩ wendo. Ũrĩkũ? Atĩ wĩrora kĩrĩa ndĩrenda. Rĩu niĩ ũrenda kũnjĩra no ndĩmũkora mũkĩrora Alejandro. Rĩu rĩ tondũ kweheria mũtumia hau ũmwe ndĩrenda kuona news reke mberorere. Alejandro eni. Reke mberorere. Mũthuri twakora Alejandro. Rĩu rĩ no ti ume njothie buroti tondũ wakora kĩndũ. No. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri athiĩ buroti? Nĩkĩ gĩtũma no wĩkĩte thirwa research yo nĩ wa mbere. Rĩu athuri othe makora atumia ao makĩrorera Alejandro moimire buroti. No. Na ndĩrori atĩrĩrĩ. Nĩ wĩkĩte thirwa onjĩrĩ research wĩkĩte. No nĩkĩ gĩtũmĩte athuri aingĩ gũkinya hau nĩkĩ? No nĩkĩ gĩtũmĩte athuri aingĩ menoka thaa thita. One no korwo nĩ wĩra. Number 2 no korwo nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Ngori wahe mũthuri na kũngĩenda. Ũngĩre mũthuri akomagie ta kanyau ũguo njuĩrĩ. Ũngĩkĩrĩria haha ũiguo point ya mũtarani. Ngai nĩ mũnene wa thayũ. Nĩguo. Mũndũrũme aclassifyagwo ombirwo na image ya Ngai. Mũtumia akĩrutwo thĩinĩ wa mũndũrũme. Ũguo no agwo nĩ kũrehe thayũ mũciĩ. Mũtumia. We. Agawe ngwĩciria wa women's conference. Ũguo ndacoka kũmenya. Reke ngwĩre mũtumia agĩkunjugũrĩra ũguo. Ngorie. Mũthenya wa mũthĩ rĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mutumia agĩkwanĩka online kwerwo mama macio wageria kwaria ri nĩkĩ gĩtũmaga mutumia agĩthia kwanĩka online we nĩ ũturendaga mũno agakondemwo mũno gũkĩra ũrĩa mutumia nao atumia nĩ njaga mahumbanagĩra one terekedia ũcoke gĩre kiugo thaa ici rĩ gatagatĩ ka mutumia ka mũtua makoragwo metagwo mutumia mũtua nĩguo ndũkĩũĩ nĩguo metagwo gatagatĩ ka mutumia mũtua na ng'ang'arĩ mwarĩ wa ng'ang'arĩ kũrĩ we no wĩna mahĩtia nĩ mũthuri ona rĩu no nĩkĩ ngorire atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria mũthuri no decide kana kĩhiko nĩ gĩgũtũra kana gĩtigũtũra nĩkĩ tondũ mũtumia okaga na ngoro ĩmwe atuĩte itua rĩa gũtũra Barothi mũtumia angiuga kũhana Afghani my friend no reke ngwĩre korwo athuri aingĩ no marie haha ũmũthĩ ũyũ no ũgeri nginya he atumia ũgera kũingata agakorwo akiuma gũkũ ndiroima mũndũ no oimire oe nguo ciake we athiĩ no gũkũ ndiroima nake mũthuri mũngĩ ndaingatanaga mũthuri ũcio mũgĩrĩ nawe ũngĩrehe thayũ mũciĩ naguo thĩna ũrĩa mũnene ndakora atĩrĩ athuri aingĩ mathĩna voice mũthenya ũmũthĩ simply because nona icio taito ciothe na ngiri icio 2020 mũtumia acokaga agaci convert akamenya harĩa akahinyĩra juice na nĩkĩo ũrona athuri magĩtũtiga na ihenya okay onawe nĩ ũĩ nĩ amakua mũno nĩ athuri nĩkĩ tondũ mũthuri ombĩtwo one mũthuri ombĩtwo tu wa kwĩyaria number 2 mũthuri tu wa gũconorithio kana gwĩconorithia and that's why ũngĩenda kũnina mũthuri mwĩke kĩndũ gĩtagwo psychological torture
nona oge mutumia kwa gutwara igotini we na muturire wa kuthiragira hau tareke go correctie no ngwire kaundu he mutumia turari nake no anyire ndamuria niki gituma muhure athuri kwanza ndamurire point blank aranjira ti kumahura tumahurane kumathuka no anyita paitio kumathuka ndamuria tiriri okay ni sawa ni guthuka atumia kwanza ndandu o within na njwe ni atwiruragira to ni afuataga muno riu ri neje ni ahostitwo ni mundu ngwa media na akimuria kiuria kiu na ndiramupozera kiuria kiu aje ni kumathuka tumathukaga ona uhare tukiuriire no akinjira atiriri okay ndikwenda kwaria ndeto icio to no nyende we mwenyewe oke haharie ndamurie ni eguka riu ri guthuka kou ri do you advocate that kuhoro kwa muthuri ndikuga muthuri ahoro no he kiugo njirire kuhoragwo wihurite muthuri aingirire kuheo ni hare muthuri ngigerie heo muthe baruthi ungikinya thi na rimu we wabe mumenye andu anyu utiri magakuona andu a mutumia ni uriona gwaku keep that and keep it somewhere tataura kuranga thi na rimu kuharaka na yani nyonie muthuri urugamite oguo kana muthuri utai na rimu waragia gwake gukuna atiri na kiure kiu no ngucokerie hindi ria wari na kindu ri wekaga ati barothi ndagwita matatu leo toro mumemerekia ri kondo hungura matura waigua ngirehe nderetio ni hungura ngite haha ndutigite tariu he research ndireka na documentary ndireka abotiganire utabe tuheithie ya kiria kiratuma arume mahuru ni kindu kimwe muthuri kiria kiratuma ahuru ni kindu kimwe muthuri ndahuragwo tondu wa gukorwo ati ukuhuragwo wihurite hindire ciothe and this is the problem that we have and ikona nginya makanitha thiku ici one thing that we did and I remember one day we argued somewhere turekire atiri twanyite girl child turamwambatiria na kere handu hanyite boy child uri wa muoya ithu turathondekire mawatho juzi na turuga mwana wa muiritu ri arenda kuiganana na mwana wa kana nikio thiku ici maruga atiriri ati whatever a man can do we can do it better hoya onathi kai akiumbari no wabiria kumba mudume arafu what is going on arahurwo ni kinjete ire hau arahurwo ni hode akwira muthuri arahurwo ndo akindu kimwe mutumia tondu ariria yake gutugirwo na agekanyamu muthuri ucio no nginya ri kunyango ngai wa thuri atumagia thuri matikanage kindu muthuri agagira kindu ku bia citu ni citu bia ciakwa ni citu ciake ni ciake yes which is okay we no rirana na bia cia mutumia what is okay no rirana na bia cia mutumia what is okay about it no rirana na bia cia mutumia no what is okay how many responsibilities do you have we no rirana na bia cia mutumia wada ko njira atiriri ati ono korirai reke ngwire mutumia mungi ni uri uhuraga muthuri wake njeki na humbagira thoni cia muthuri wake kiuria angia kuhura njeki ri murateithia kama mutirateithania amsaidiani that's the truth kwa kuhura njeki no niki no ni thina wa mutumia kuhura njeki ri uri turaveteiria kuhura njeki hapana let me tell you dakora ni wakona na tubeca uri ambagia kurakara kou reke ngwire barothi marakaraga mangwe guthire kindu kiu ene murathi harambe-ini muthuri ndamenya kana kindu ni metitwo harambe mutumia mugi ti uri thia kuruta mbeca mutumia mugi ni uri ya muthuri aneane no na hu ni ho ragithuki tondu ni ma niguo kwagiriire no tundu gutie thi uguo ri no hau ro ngucokera mukaro nginya shopping ri agwo ni gukune mbia muthi mwike shopping yes na mutumia ndagio no kuruta mbeca kwina muthuri arherent azin okay ona ni ware ona ikono ware akunengere uri he yes nikio muthuri etagwo muthuri no nawe ni gukuringana uria wekaga hindi ya wari nacio utanaga ngwire guthiaga atiriri nona muthuri wothe turia tumia reke ngwire nona muthuri wothe muthuri kio ngwire muthuri aharaga niki responsibility iria tuheagwo ri ikira na wega reke ngwire nikio igwa muthuri ni wa ngai na riua ni uguo muthuri mundu mene wa ngai na riua no mutumia mugi ni ura supporta muthuri wake ona muthuri wake ngai ni igire mutumia na muteithia no da thank you mutumia ni mote wakati haha mutumia gwatuika aconorithia muthuri no riu ri mundurume uyu ni erirwo erute guikarania na mutumia na ugi no anyita hau hatiri hau kiraria twari horo wa mbeca thikiraria ngwire riu ri no wahikia mutumia
ino ya athuri ingi makenaga hindi ria atumia mena mbeca athuri ingi makena hindi atumia mena mbeca riki mutumia ucio nangi auka gukuhura njekire ni ukwana yagurire kapeti ni ukwana yekete maundu tungi na atakuritie so to nginya oke atia kuhure njeki by the way na ndukanende mutumia ona kurithie nyumba no uhoragwo njeki turari horo ariri kungiga kinya muthuri ne kuhurwo njeki ucio ni muthuri ukinyi turari horo wa muthuri ukinyite thina na limu no nani ndakwira atanaranga thina yo limu he hindi kuguru kuu kwari kweru they are genuine hindi kuguru kuu kumite kuria gwa Firestone kwe kweru kuri athuri baruthi reke ngwire ni kuri athuri baruthi tondu athuri ni ngati uririkane uguo athuri ingi ni ngati no ni kuri athuri genuine by the way they love their family and they spend for their family the best eke atumia matubire niguo by the way na nikio onaga riri we pay school fees genuinely tutakurikanio tugeragira actually he maundu nginya who is it no aguna gutuika responsible tondu ora kujira mutangihika ndangirareha gwake ndakugirije gukwanyu ngikurehe gwakwa njoke ne muonewe ndige gucokia asa ti uguo twari horo these are genuine case muthuri ri hari arari ri taru hari turi ni ndanafutwo wira wakora tiri muthuri wira ucio no atinika mutumia ndakora tiri mutumia mugeni uri humbagira tho no tiko muruta nja wanyita na wathuri no nginya nao mekinyire hau na hakocoka hau nikio ngurite mutarani mwagathia mena eri muna wathuri no nginya nao mekinyire atia agikorwo ukimenya atiriri nawe tondu Ngai ni okagaria keriri ugikana heo chance ukaririkana mutumia ucio ni akwoi no ne nyu atumia ndamuhoya muthuri agikinya thina limu mutikamuconoragie barabara no no wega ngwire o atiga Yo ndikurekereiria verdict yakwa muthuri mugi ni uri umenyaga ati responsibility ni ciake no uri utetagirira ateithio ona waranga thina limu umagara tarume ari angi kabo kumbe reke ngwire no na atumia aya ni ega muno magituthekia kaba riu hareke ngwire undu umwe no tondu matihanaine otheri kuri ugakurugamia kwira itha wa ng'ania ni ndarihire rent January na nduthikagiriria ni ndarihire rent February hindi ya wafutetwo wira tondu athuri gutuika tutiri ngatho ati ona after gwikirwo macio mothe ri muthuri ti ngatho atari muthuri urekaga muthuri muthuri ni sorry ataigwaga na muthuri ngatho ciake ni gwika kiundu wenda ngatho iria no gwika ona sorry ni gwika kiundu let me tell you riu kwanja guo wahutia ni topic ingi njuru tondu andu ani mendete sorry tutigara topic thengio ni ngwendete riu icio ngikiaga nicio ngwirire itikonvertagwo na mbia reka tucoke hari ha mbeca tigana icio nicio ngwirire itikonvertagwo na mbia icio ni cia muthenya icio wagorwo ko we billionaire wa billionaire wana ku tugerie kunina topic ucio toi kwenda topic ino ni atiriri muthuri wothe na mutumia wothe uma ni umwe mutumia muthuri waku gigakinya thina limu ndukanende nginya mwana amenye na mutumia ono giakorwo wi wira na ni uthukumaga na wagura nginya ibuku ugikenda ciana ciaku cigagutia wagura ibuku riu cirage baba ni baba wanyu thoguo that is very much in order very much in order no nawe hindi utakinyite thina limu tuika responsible tondu haria ciragwa atiriri ni bounceaga kiria wekire nakio nikio rihagwo nakio aya ni mahithaga mbeca akuiga ndari ona ndururu one uri ogwika kana ni meciragia gutire muthuri uteciragia taboria reka matwire no tuma maturumaga no kuruma uruma goteciragia no gutire muthuri uteciragia reka matwire wigue gutire muthuri uteciragia ugikora mutumia akihora mbeca ahithite aha muthuri ucio ari responsible woi mutumia agikuhorera mbeca uguo ni tondu nawe ni urekaga uguo they are genuine ni kuri atumia by the way and who have been supporting their men nikio turabatara athuri ega nigetha gatuika ni ugucoka thiri turabatara othega gutire mundu rombira riumba riri ritaririo turabatara othega no ambe wiri athuri ono kematetera na wiri atumia ono kematetera thina mbere watuike responsible na wiri atumia no tikwa na ndere ti muthenya ungi nawe riu oro njiro akinya hau nie ndere ti nawe ni cikuremba tondu hakorwo na mundu wa gatatu mundu wa gatatu agakorwo ho anyway we riu ri tumako tathie turabageithia Ngai
He. Yes. Direct ya hiyo kiria. Hada thigina. Ugu niguo wega. Atumia ria maya kanyamu makamenyaga. Ona uhiyukite guwe na Prado farafara. Ona uhiyukite guwe mutumia ena Mercedes farafara. Ukaririkanaga. He muthuri wakurire ngari no ndo gukwenda. Na ofiti ngari ti luxury na ati muthuri wakurire ngari no ndo gukwenda. Na akone kuhea time. Very good. Ni aguthikagiriria. Muthuri ona angikuhera Range Rover. Muire tiga neno aba uthikiririe. Ni atumigana matekwenda Range. Ni atumigana marenda kiria marenda time na matikohe ona ki. Jugira ne maheo no ndukahuthire mbeca gukonvert tuike ati ni iraria time iria mungiarire aya mendete guthikiririo muno kwiraga ici mbeca mbocige hau amba uthikiririe he mundu uri tondu cirarugira nginya we no nie giakwa kiha time reke tucokere Nancy na Sweat Nancy na Sweat unauliseko Nyaboke unauliseko unauliseko Margaret tunasema nini tunasema ya kwamba women wanastahili kupewa time. Tia guthukia. Kupewa. Akina ni mwana direct. Wanahitaji kupewa time. Hao wakawa na lugha yone kana nika taruna kidogo. Kidhwali. Wanahitaji wapendwa kabisa. Ameharibu amechoma. Wanawake wanahitaji kupewa wakati kuliko Nyaboke. Unataka pesa ama mapenzi? Nyaboke. Nataka pesa ama mapenzi? Pesa ama wakati. Pesa ama mapenzi. We. Riu ndethio ni gathie na mbere next week. Na ndugagakiri kumenyihanyihiria mathaa tondu reke ngwire. Hii nikio debate ciare maguthira. Ino mungethira debate ya lesson igiriro menya igithira. Kwanje ci ikuhaneirie na ranji na kurari yo ngima. Anyway. Nyaboke amesema zote. Asante. Amesema true. Zote. Soma hiyo kotini. Gani? Amesema zote. Amesema zote. Unajua hakuwa naelewa tunaongea. No, tunauliza Nyaboke. Unataka mapenzi ama debate pesa? Haikuwa hivyo. So yeye amefikiria debate main ilikuwa hivyo. Hiyo amesema zote. Hivyo ndivyo ilikuwa. Anataka of course unataka mapenzi na pesa, si ndio? Zinastahili kuambatana. Thank you. God bless you. Thank you. Oh yes, oh yes, oh yes. Leule, nderatio ikirugamĩrĩirwo nĩ Golden Dream Lands and Properties Limited. Saturday nĩ twari kũrĩa mwena wa Matu tukĩhingũra project njerũ. Yes. Na tulikuwa tuna hidi rega muno. Because we launched Matu Katutu Gardens. And in that launch ndio producer na bica icio nĩ ikaraga twikagirira. By the way. And in that launch tuna hidi rega muno and we thank God tondu everything maundu mothe mari mega na tulikuwa tuna hidi rega muno na tukilaunch mugunda ucio. Na tukiona nginya uthaka wa mugunda ucio. Na tugithina na betu keragiriria. There are two phases. We have commercial and we also have residential. And this project is we call it Matu Katutu Gardens. And in this project, water and electricity, they are on site. We have Katutu Girls, which is a boarding school. We have ginya producer na Ramoni ginya gate valve. Ya mai na mita. Producer no muge. Ugo kwina mai. Kwina mai. Kwina mai na thitima. Na thitima ikirire mugunda-ini. Mai me mugunda-ini. Mai me mugunda thiini. Na one of the best projects. Yes, that we have. Tunatona corona cio ever. Yes, so the project phase 1 is 170,000. Girana ya mirongo mugwanja. 170,000. Na your phase 2 150,000. If you would like to pay by installment, you pay 50,000. The rest you pay within 6 months. We give you a period of 6 months to clear your balance. And upon that is that we have offer for all cash buyers, whereby we give you a discount of 20,000 in any of the project or any of the phases that you would like to buy or to purchase. So if you would like to purchase the commercial plots, instead of 170 for cash buyer, you shall buy it at 150,000. And if you would like to purchase residential, which is phase 2, you purchase it instead of 150. You purchase it at 130
for cash money. Remember this money, it is inclusive of title deed. Yes. Wow. Waria githungu. Ni rari githungu ni ndo kiria. Riu ni ndo amuge koyo uria wendete gikoyo kiao ri. Project ino hana atia. And the reason why I've done that, Nyaboke even she has commented that she would like to have a land and she will call us. Yes, we have also Nyaboke. Thank you. Okay. Yes. Na hoya wi. Riu ri tariria mundu uri raigua gikuyu wega ne nigetha menye bei ya broti sto ni ngorete andu ingi makiuria ona video ini ri ingi. Project ino turamende kwa shilingi 170 na turamita Matu Katutu Gardens. Yes. Wareka kugira Matu kuma Matu ne deka 25 na juge ate ne kilomita igire kuma farafara-ini ya Rami ira turega ni Kitui Kibwezi highway. Wareka gukora kugira hawe ukidukira mbere uramba gutugana kyo ne Katutu Ugikira. Okiambia kuigira aba gutugana na Ndego wabe gutugana na andu magikate Ndego ni amukondo ku uhoro wigi uremi kirirwo muno. Number 2 ugacamania na macukuru obago samani na ugiteri urigitani hamwe na macukuru kaigira Katutu Girls which is a boarding school and a good performance school, girls school, also ugana Katutu boarding primary school. There is also AIC African Inland Church rekodo ko. There is also Qatar primary na ne kilomita igire kuma farafara-ini ya Rami and farafara yo gifao kia kura getago kura ni mekirite ni undu wa gutigira ati ni yekirwo Rami. So maybe either the already ni budgetero to matigikira ifao iko farafara ti budgetere na mukathe mutongoria foni yakire kundu kuna and he left a lot of billions ucia ni imo cia farafara ni koroni kirina kiria mai na thitima cire mugunda-ini uyu na mai ti maria tuga magoka kwena itangiria mai na ni mwakio ni kwena gate valve hau uguo ko uhoro igie mai ni mutangikire na hena investor next wale mathamaki no tutige ihenya mona wa hathamaki ndamonire nginya cigithinjwo. Yes, by the way and you can know mara video ile kuma katu wa makire twingira kuo tondu nie ria twathiana nawe ndagera hau bara-ini riu riria ndaingirire ri thamaki cie kundu kuu ri na ni thamaki hakuhi mithemba yothe ri nginya yo nderu etagwo madfish na nä twahindåkangire na thamaki ona nyanya piu tariu nyanya ciakwa ciha no CEO rä nä ahingäcie tondå niä nä ndamwä nä ndacikia ngari-inä ngiuma rä no atumia ndakinjä ra nginya rä icio njakinya nyåmba kä ndå kä a mbere nyanya ciakwa wendokana mbeca no nä nyanya kwagä ra wendokana mbeca nyathi ciarä njega må no tiga gå coka hau nyanya ndungu kundu guthaka muno makina ni maronio ni producer tunguru maroni mekuonio nginya nyanya na ndu kundu guthaka muno kundu kurimitwo firifiri cia mithemba yothe itunguru kwina greenhouse kuhanditwo hoho thiini cia mababai meroni producer ndiye kana ekuona meroni atuonie meroni tondu ahorirwo mbica meroni-ini meroni so gwiciria kundu guku ri wona wathie ri tondu no tugucerie nginya kundu guku kwi jirani uyu ri na ni kurigania ariganitie na ithui ariganitie na ithui so kiu ni kionereria kiega kia uri ungika kundu guku kionereria kiega kia kiria ungihanda kundu guku na ruria bani ndoni yotie kindu gutangikura gutire kindu no ngwiciria murimi ucio ni mugi ni ekite kindu itagwo soil sampling nigetha haria ahanda itunguru ri akongerera akona bataraitha oito ni meroni na ni cirambia kurio guko gakanita kuria muri acerete Sofiga wa Bibia na Israeli kuria makirura na Haruni kura irambira thayabu actually nturari wa tiriri muthenya wa ira nturagire gwika mikakati tondu nturamenya turira guthika live ka ndaika 20 koguo no turamera ndaika 20 nginya ndaika 30 koguo haria turithiaga live nomo ya kindu ndaika 30 haria tugathi ndaika 30 nigetha andu makamenya na magataũkwo thaka wa kundu guku and you see it is a price that is which is very affordable tondu wake uginya price ndio kuona aicio thamaki no na thamaki cio thamaki yani ni kundu we ndonire na ni yatumire ngie na riciria ria
no reciria no ire okire ha o haria bara haria twaneo iciko tu tugicinginya kuiga kiria gwira waga investors tundu mama icio ndengu ndiye kana producer ni akuona ndengu woi haria bara-ini uguo umuthi uyu ona we wi diaspora neno ni thiri ndirakuhe ni njui finally tukarigio rimini tukarigio rimini kundu ta ku ngithi woe kimugunda kinetu ndigwire ukiuga nginya muno agureka thiini wa mugunda ucio turi na muno ngenda eka 10 na undu ria bana mugunda nduri na goro taruta stars yumuma wagura eka alafu ule kana ugure broti cia residential ugure cash one that wina 1.3 ndio ina broti ni broti 10 ni na broti 10 that is 1 acre 2 plots ndirigire greenhouse teo tuonio haha niwe ukiri mbere nikio tangihanda guku gutire we muthurire waku wakiagira pio andu magwenda meciria horo ore muthuri ucio natumire ndecirie muno na ngikwira nie ndai na reciria ria tingikura haria riu nginyite ri we kwambia kuiga biashara ciaku ri ngwiciria no hote go focus na urimi ndu rabatara uthie uige mundu tata andu acio matuonagia ku uige andu tacio uri guthukaga weekend kuona wira uria mararuta no hote kurima na andu aria maheanaga uhoro wigi motaro murimi ni megubatara makundi andu gikirira giki tondu ni rio ngithima tu uhandi indo ta icio no make sure no wa employ andu marutage wira ucio anga no ukorwo giprovide na Nairobi na irio wega piu ni tandira kurima meroni mugunda-ini ucio no twina njuki already ndira kurima meroni ni andu mundu ngiugera meroni Uganda ri arathire kundu kwa ranjuria atiri kahura ndutuhande ni thoko icio meroni cia ndicirio ria ciereketie kuu ndo nie ndona handu harakura meroni nicicio nie ndona handu harakura meroni nicicio ndira kuhanda na ngiciria makorwo mundu ma no ohige eke ta muthuri ucio ma tamaka na nĩ njũĩ muthuri ũcio ndangĩkuona ũhano wa kũhe skills tondũ itinanagira nyeki ndeciria mũndũ angĩthiĩ invest wega kũu rĩ no ahote kũruta irio akarehaga no bika vwe gwetha agaciguthukia Thika Nairobi tondũ Thika ukina thoko ya Makongeni ona matunda eci kũrĩ ona thoko na bado Nairobi ndangĩhota kũhũnia na nĩ mũgũnda reke tuge nĩ mũgũnda ũmwe mũthaka mũno yes mũgũnda nginya wakinya kuo ndũrabatara imagine ndũrabatara nginya gũthira ũkĩ-explain mũno tondũ mũgũnda wĩikarĩte yani nĩ mũgũnda na tĩri no igwe nĩ virgin soil it is one of the best projects that we have twana kwa twina cio hau gabere yes and the project ĩmwe thaka by the way so ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩu we mwĩroreri wĩcirie ũhoro wa Alice Mugworo Botige twatukereirwo nĩ kuona indo ici twatukeire tũgĩthĩnjĩrwo thamaki rĩu nĩkĩo tũtokire no tũgũka ndũkamake Alice rĩu ngugaga atĩrĩrĩ this is the best time to invest this is the best place to invest we atarahotete kuigithia na ithuĩ project icio ingĩ ciothe this is one of the best projects na tamaka residential ndĩrakwĩra no ũgũre cash na 130 commercial no ũgũre cash na 150 commercial no ũgũre na 170 akorwo kwenda kũrĩha na installment na residential ũgũre 150 akorwo kwenda kũgũra na installment na tũtiratia deposit nene 50,000 peke yake o ndĩro hũthĩre kamera yakwa 50,000 peke yake deposit ucio ngĩũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na by the way ndiĩ kana nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ mũndũ oigĩrĩra ka deposit no ambĩrĩrie kũrĩma immediately itũrũ kwa mũndũ ũngĩambĩrĩria kũrĩma atũrĩhe na meroni endia immediately by the way ona kwena mai mũndũ no ekio immediately that is it nĩ ndina kĩrĩ na wasiwasi ndina thĩna so broti cia 50 by 100 na nĩ handũ hega mũno ũkwamba ũcemanie na ciana ikiuma cukuru tondũ ũrahĩtũkaga na cukuru hau shopping center harĩa ĩrĩ nĩ ta kũbucia kwa ritho nĩ harĩa handũ ona ũngĩaka no tũmane nduka thiĩ ũngĩrĩre kĩna harĩa nduka-inĩ coke ũke so this is the best place kũrĩ mũndũ wothe ũrenda kũigithia haha ndũkegwatie na hatirĩ na goro turendia raithi muno makiria commercial 170 residential 150 commercial wagura cash 150 residential wagura cash 130 inclusive of title deed kana tiguo yes marei macio mothe nĩ inclusive ya title deed na maũndũ magaithĩ magĩrĩire ũguo na maũndũ macio nĩ mabata mũno
kuri we hau na ongeigua na kire gitume tuhuthie nginya horo wigi marihi niko me turamenya ihinda riria turi na tukamenya ati thini we ihinda riri ni kuri andu ingi muno magero korwo makigwatira handu harehe hao ni amu kire ungitigira ciana ciaku kire keno kire ungitigira family yanyu kire kire ungitigira mutumia waku we muthuri nik andu a matigira harehe haku ukira harehe hanyu niki tondu harehe hanyu ndire na wiyathi harehe haku na wiyathi waweka undu wothe ungika na utekurio kiuria ni mundu nokenda handu harehe hanyu no nginya be kwambe hoye rutha uge kana tuhande meroni na kuria turecaria kuhanda ndengu koguo uhoro igi ukuboba ni ukene kigiaku ni undu wa handu harehe hanyu ni undu wa raithi muno no tumuri ati nikio twita kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited twi haha gutigira ati kiroto giaku ni giakinyanira niko tuga we gukugwito ni mucii niko tuga your home your comfort no nginya ikaraga wi mundu mukenu Rĩrĩa na screen ni hena namba cia hau no for the sake of hii kumuririkania na namba thank you muno Nyaboke roiga Nyaboke anasema I will call you next week for deposit. I'm serious. Wow. Thank you so much. So tamahe namba yaku nimekirira haha ukira kwaraniria nani jarie thini wa 0729 870822 0729 870 822 822 yeah good kwa una akigo marihi ni commercial girigana ya 70 you pay just a deposit of 50,000 ishigo kigania meri 3 na juge tereri odo wa mwanya muno ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited tutioge any interest so it is no interest tutioge it is interest free ndio rali ha kahora ukire kahora it is interest free kogu watigia girigana ria 20 urire haga oguo kahora giri 20 urekina meri 6 na ugira makiria broti imwe wenda broti igire wenda eka igire wenda eka 5 wenda eka 10 in this project they are available koguo no wigwatire kire giothe kana mugunda size ire yothe ungena size plot hito ni 8 which is 50 by 100 ni 50 by 100 na ni shotoredia kwa thogoro cio na mugunda uyu wina mai na thitima gwiciria ni wega mamenye mehoro wigi title na nigetha mundu wothe ura investor kwa kimenya ni kuri tofauti ya kuria gurite na guku turendia njuge atiriri ati migunda rithu twendagia number 1 tuta kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited tutiragia mugunda wa succession kana mugunda wa subdivision succession ni joka kagera njugi oro ringi succession ni mugunda uria mwene mugunda ucio kana urandikitwo thini wa title yo ndananyua cai kiroko ndanare ranji onganderegeria kuria sapa hwaini ona gitaro koguo ni kuga ati ndari thino kone wandikitwo thini wa title yo no me horo wigi succession ri urituhagira ha na ni ha unaga horo wigi succession ukirehera thina thini wa wendia wa migunda niki gitumaga twitheme kwendia migunda ya succession number 1 mugunda wa succession process yaguo uthiaga makiria ya mwaka umwe koguo ni undu wi haifu muno na ni undu wikiriro muno na ria tukwari horo gi kambuni ya Golden Dream tukithe hani undu akindu gitagwo to bring sanity thini wa industry no ya migunda na ria gugo ni kugatirire ati ithu tuhotorete gutigira ati mundu ni agura mugunda na egwatira title thini wa ihinda riria inini muno ni amu tuga thini wa thiko 21 tukaragia muno na tukatigira ati no akorwo kigwatira title at the end of the day we usually issue title deeds so tutiheanaga certificate kana ballot na gatiriri ni ndu wa kindu gitagwo succession ni twithemaga tondu aiko mugunda ucio gwikara mwaka kamwira ugarurwo ri risk ya kugura mugunda wa succession niki andu aria no mambiri succession na ikorwo njega muno na no mahiritwo vesha no menya atiri oria murathi na mbere noguo urekira hatikaini miturire kana besha cia andu aria maigithĩtie hamwe na inyuĩ hatikaini niki tondu wana meka kindu gitagwo succession muthiaga mĩeri 3 mugunda ucio ukathie kindu gitagwo Kenya Gazette wana yarikia kuma mukambia gukorwo mugieterera uhoro wigi gotini netha muheo grant wona yuma mucoka mukoromire kindu gigwitwo confirmation mwetu nyuothe ni ndo administrator merotire undu ni mwetikiranirie kungigia mundu umwe tu ukaregana undu ucio no hatho ukamutuma mucoke hatikaini na mundu ri ukorwo wikirwo caveat na wikirwo caution ko ni undu oguo tugethema mundu maya mothe tondu kire gitumite andu ingi matunyo the company might be genuine no ni undu wa kindu gitagwo ukoroku na iko twambirie thini wa program tukiuga thiri andu thina wao ni gukoroka na kwiyenda mundu ndo gukoroka akiria gweterera kaba weterere kindu na itu tuga thiri
Abarothi ni oi hĩndĩ cio tukigura mũgũnda ithuĩ tugura mũgũnda tarĩ taitũ nĩ ũndũ kĩ tondũ tikenda twari horo wĩgiĩ to bring sanity kana kũrehe order coka nĩ ukorwo nĩ tũraconoka ũkorwo kĩhunjia maĩ ũkĩhũthagĩra kĩ ũkĩhũthagĩra wine so ithuĩ tũtingĩenda gũkorwo twĩ thĩinĩ wa drama ĩno and let me tell you Barothi anytime you talk of a genuine thing there was always a counterfeit na ndũkĩrekera tũ matunywo rĩ nĩ ũndũ wa haraka ici kuma mwene kambuni mwene mũgũnda twĩkange atĩ rehanga andũ na nĩkĩonaga itarĩ ithuĩ tũgũthiĩ site visit tũhurũkaga kũndũ kũu tũgaikara kũndũ kũu rĩu tũthiendagia mũgũnda ona ũmwe wĩ gĩthaka actually ũngĩenda kũmenya mũgũnda mĩtaratara ya mũgũnda tarĩ ithuĩ twendagia twambaga gũtũgũta mũgũnda nĩgetha angĩkorwo gwĩ kĩũria kĩngĩarise thĩinĩ wa itũra rĩu thĩinĩ wa nyumba 10 andũ acio nĩ matuĩte magatwĩra atĩrĩ mũgũnda ũyũ tondũ mwambie gũtũgũta mwatũgũta wangĩ aca gũgũtuĩra ndio mũgũnda ta ũyũ na mũgũnda ũyũ mũndũ ũrĩa ĩ nĩ kũmũiya aramũiya maiyũ nĩ ũndũ wa gũthima maũndũ macio mothe na nĩkĩo nginya arĩa magũrĩte hamwe na ithuĩ gũtirĩ mũndũ no mũgũre wa moria kĩũria kũria atĩrĩ atĩ gũkũ mwagũra nĩ ũndũ wa kĩ actually kũndũ na mĩgũnda tũgũraga rĩ we are the first buyers twĩta kambuni atĩ niĩ ndĩtakahũra kũrĩa twamũtwara mũgũnda-inĩ atĩ niĩ no njikare CEO kũrĩa twagũra mũgũnda-inĩ atĩ onake no aikare somewhere that we can settle freely tutarĩ na guoya tutegũtigĩra atĩ no tũkorwo nĩ nyamũ tondũ kũrĩ mũndũ waragia kũndũ kũu nĩ kũrĩ nyamũ tutegũtigĩra no tũkorwo nĩ nyamũ tutegũtigĩra ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri nĩ amu tũrora handũ hena ũgitĩri mwana rĩ na hau nĩho twaragia factors to consider when buying land mwana rĩ angĩkorwo nĩ kwenda gũthoma angĩkorwo nĩ kwenda gũtwarithia tuge nĩ wathamĩra kũndũ kũu rĩ nĩ kwenda gũtwarithia gĩthomo kĩa mwana ũcio na mbere rĩ kwĩna macukuru number 2 ũhoro wĩgiĩ ũrigiti kwĩna kĩndũ gĩgũtwo security niĩ no njikare ona ndekĩra tiki maũndũ macio mothe rĩ nĩtombaga kwĩkĩra kĩratũ-inĩ gĩaku we ũtanamba kũgũra so we are the first buyers kamũira twambe tũgũre mũgũnda oro wothe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe magatũ define tũta kambuni ya Golden Dream na nĩkĩo ũhoro wĩgiĩ title rĩ tũgũraga mũgũnda wĩna title na tũgatigĩra atĩ nĩtwagĩrĩirwo gũteng'erania na thirikari mwena ũrĩa ũngĩ maobici mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha we warĩkia kũgũra hamwe na ithuĩ warĩkia kũrĩha tũgatigĩra atĩ nĩwegwatĩra title deed na nĩ ũndũ wa ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe tũgaconoka ona gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka nĩ andũ arĩa tũrenderia mĩgũnda andũ arĩa tũndirĩte nao nĩ andũ agererie ruo nĩ andũ macemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno nĩ andũ matunyĩtwo nĩ andũ mbeca ciao cigereirio cinyuĩte kagera nĩ andũ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wona wagwetwo andũ mambaga gwĩthuna makarigwo atĩrĩ which direction should I follow tondũ andũ kambuni nyingĩ cia mĩgũnda no rĩrĩ ndakũhe kĩrĩa kĩngĩtũma wĩigithie na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ndakũhe ũtiganu wa ithuĩ na arĩa angĩ koguo matua nĩ maku me moko-inĩ maku ũmenye atĩrĩ ndathiĩ kũigithia mbeca ciakwa rĩu tugaga atĩrĩ tũtiringagĩria mũndũ angĩkorwo twandĩkaga agreements This is agreement. Agreement it is a willing buyer, a willing seller. When we modo nekiodo a person of sound mind na a person and modo when mesire make mesa wale aka oka aiga negugora moda kabuni Golden Dream. Demo shokari gado na kuma gone ko gitina demo data muno. Wa nyodo agotu hoka. Na idu nyodo agotu hoka. Na idu to tore hokeku. Na osio ko hoke kare to follow it is a choice. Ne to tuwaga they are kwenda kuhokeka na ithuĩ ongera the records because we have been on air even before Farothi has been there I have been there the CEO has been there we don't have any track record ya mũndũ watũnengere ciringi yake kana mũndũ hĩndĩ ĩyo twari limelight-inĩ kana twari media-inĩ mũndũ wendire gũteithio kaũndũ mũndũ wendire gũtũkinyĩra tũkĩambia kũmũherithia koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩtwĩthema maũndũ maya mothe na ũmenye mũndũ atuĩragio na kũrĩ aumĩte na nĩ wega mũno ũkaikara ũkĩmenyaga na ngwĩre atĩrĩ ĩkorwo hĩndĩ wanyitana na ithuĩ gĩtũmi kĩa Golden Dream gũkorwo ĩgĩciarwo na ĩkorwo ĩrĩ hoi tiga na maũndũ marĩa mangĩ nĩ irĩro kana nĩ maithori marĩa mwanarehe mũgĩtwĩra na mandĩka nginya haha atĩ niĩ Farothi nderirĩrie na ĩkorwo no mũkore mũndũ ũcio mũndũ ũngĩ nakũrega gũkora atĩrĩrĩ niĩ baba nĩ mũrwaru paralyzed akoreka meze paralyzed someone who is paralyzed arerirĩria atĩrĩrĩ atĩ na rĩkorwo akinyira mũndũ ũcio you see mũgĩtunye na ithuĩ tũrĩa tunye ko nĩ ũndũ gũtaũkwo ruo rwanyu rĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩta maithori na kĩndũ gĩtagwo mũgũnda tũgekĩra X gũtirĩ mũndũ ũkagona Golden Dream ũgaita rĩithori nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbeca ciake and we give priority mbeca ciaku he can attest another ici nĩ tũmenyete mũno makĩria tiga rĩu rĩrĩa twambagĩria he can attest that our first priority it is you and wewe mũndũ wa bata mũno na ikũ tũtigagĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka nĩ ũndũ wa kũigithia Golden Dream na ithuĩ Ngai atũtongoretie Ngai no ũtongoragia andũ na mũndũ acenjagia ambia gũtigana na Ngai na kana thamiri yake ambia gũkua na ũhoro wĩgiĩ gũtunywo ũrĩa ũkuo andũ matige na tũtikuga atĩ nĩ gũtuĩka gũtunywo no rĩrĩ wĩgiritanie na andũ arĩa mandendwo
na manere haro no riri weigiritania na andu aria mundu uria kwiraga tiga gwika uu ate hariririe gwika undu ungi ithuĩ mũgũnda wothe tukiendia mũgũnda ũcio no nginya kũrĩa mũtũgũte itiganĩrĩte mĩtabara turora kĩndũ gĩtagwo bacon tutingĩkwenderia mũgũnda ũgoka gwĩkĩrwo bacon. We don't do that. Like this project it's a mega project in our brought more than 300 and we are ready to settle the 300 people and then wa mũgũnda ũcio baruthi nĩ tũraruta kĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa tũgwĩtwo public utility tondũ wa ũngĩceta andũ acio othe hamwe rĩ ũcoka gũtirĩ ciana ciao rĩrĩa cigaikarania gũtirĩ kũndũ magĩthiĩ thukuru rĩ kũgĩaga police post rĩ ũguo nĩ twĩkaga nĩ gũtigĩra atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agaconoka nĩ ũndũ wa kũgũra gold no matter the years ona gũtagakorwo tũrĩ ho atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka na nĩkĩo twendagia mĩgũnda ya freehold. What is the difference between a freehold and a lease title? A freehold ni handu ungithika mundu title ni mugondo ulisaga na ni ha municipality, so those are the things itoka tugakorwo tukiririria. So ndacokia ciuri giaku ndacokia ina length we kana na njira nyandanduku nigetha riri mundu uri wi haria ri reke ngure barothi twaragiria kuri andu riri tukorwo tugithi nao thabari maturoragiro tuthima matuthimaga twi hinda ria guthimwo twi ratiri-ini ni mwendirie masinga planes ni mwendirie maniga ni muria muracenjia atutiracenjia. Me what I know, money cannot change us. Yes. We have tasted money, we know what money has done, and we know the best thing that money can do for you. So, horo wĩgiĩ mbeca rĩ, horo wĩgiĩ tamaa rĩ, igerio icio nĩtũhetũkĩte, na nĩkĩo njugire atĩ Ngai ndagĩkwĩhokera ngiri igana, agĩkorwo ndagĩkwĩhokera ngiri ĩmwe. Na nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka, nĩ kũrĩ andũ aya kũringana na matwĩhokete nĩ kũrĩ mũndũ matangĩtũmĩra wao nginya ngiri ithano. Sure. Na gwitũ nĩ matũmaga nginya ngiri magana. Na kwao kwĩ mũndũ atangĩtũmĩrwo nginya ngiri ĩmwe. Tondũ mũndũ ũcio warĩkia kũmũtũmĩra either agũcambie either mũndũ ũcio nĩ andũ arĩa matarĩ a kũiganĩra andũ a hivi. So we are just that. Koguo ũgĩra ũkĩaranĩria na ithuĩ rĩ amba icio ndũkĩmekĩrire hau. Yes. Cokerera namba yaku. Nĩcio 0729 870 822. 0729 870 822. All right. Yes. Good. Uguo nĩguo mori ciũria icio. Tũyaha nĩgetha morie ciũria na ithuĩ tũgacokia na ithuĩ nĩ athinde mandĩkĩire gũkũ nĩgetha magakorwo na facts icio tondũ kĩrĩa kĩ bata nĩ facts. Gũkorwo na facts nĩ kĩndũ kĩega na nĩgetha ona kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo tũgakorwo tũgũcokeirie. Session ici cia mũthenya wa Wednesday tũgakorwo tũgĩkũruta maũndũ maingĩ marĩa arĩ ciũria ici imwe ũkoragwo nacio tondũ rĩngĩ wanahenio na ona kugirĩrĩria ndũkanahenio tũtikũheaga fact ici atĩ nĩgetha ũgũre na ithuĩ no nĩ kuga atĩ hĩndĩ ciothe ũgabatara kũgũra mũgũnda no ũhote kũboro kuma kĩrĩa twakwĩrire nginya kĩrĩa na situation ĩrĩa wĩnayo hĩndĩ ĩyo ũragũra. Actually mere thini wa research iria ureka ri research wa mbere wa mbere gwika ni ya Golden Dream. Yes. Kona ga direct citu cire na muri tondu ni tuiguanire tukiingirana tukimenyana na ndukomaga wina wasiwasi. Yes. You see that's the best thing and that's the best way to go. Tondu mahitia maria manene tariu ngirwa na band ni andu aya magurite online mamenyete through Barothi wa Thayo TV na koguo no nginya nie ndigirire ati mugunda wothe ndiramutwara ni mugunda njikite search we wothe nigetha ndigirire ati ono gwikwa subdivision ni ndeketie gwika search yakwa nigetha kiria giothe we urenderio ngakoo hakikishite ni kindu kiega ndukae gugitunyo tondu ni njui value ya ciringi orona ni umiona na ruo angiona mangikwira mawira maria marutaga ndina session iyo roka ica ikuhi ya andu ya diaspora gutariria mawira maria marutaga ukamaiguira thu ukarira maithori watara mama mabiubiu mundu ni ari andururu yao no mawira maria marutaga ona ndungienda ni mawira maritu na tu no wathire no nginya urute na no nginya urihe bill ciaku no invest no nginya mama rute ni ndiramenya but orto kuhana atirire Ngai atuteithie na orto kumahora ne Ngai mateithie haria matora ciringi yao makohota gutauko riu he mundu ranjiri ena ruo ruingi muno aranjira ati he mundu togwika charity no aracokera kumenya ati mundu ucio niwe ugunikaga na mbeca icio. I know there are people who do ugunikaga na mbeca icio and I was like na aranjiri ati arakwite ngoro anjira atiriri ni gutire mundu ngateithia ndiamura atiriri eke ngore oma thini wa mbeca iria uheagwo ni kuri mbeca cia Ngai na ni kuri mbeca cia andu. Yes. Thini wa mbeca iria uheagwo ni kuri gicunjĩ uhoro igi mihuthira ki no ni kuri mbeca cia andu ni kuri mbeca cia atumia ndigwa ciana cia ngoriai cia rwaru no nginya
ngai koyaga aikoya mbeca ri akwa included hau no nginya ciugite iwe warega gucitigithukania gucithathaurania riu hau niho thina ukaga ndiramwira atiriri anjira atiriri but I have never ndigwite case yothe na baruthi ndiramwira atiriri no guo ngai agutara ngai arekire wone uguo nigetha ukorwo ukimenya atiriri ona agikuhe ri kana ihinda riu muri nake kana ihinda riu urateithania ri ti handu hothe ngiukiuga atiriri rikia mugate waku maine maingi na njuge atiri ti handu hothe tworaga mbeca ciaku hakorwo hena uguni na ti handu hothe tworaga mbeca ciaku hakorwo hena kirathimo na ni kuri andu a kirathimo by the way let me tell you we kundu baruthi ungitura utungataga the moment you leave that place the grace and favor of God departs niki tondu grace ikoragwo hetwo mundu we kundu ungitura kwi andu ungitura wanagiririe nao mundu ucio warengaraini yake mundu ucio favor imure nä kå rä må ndå å ngä andä ka må ndå å cio ecirie no akåie å thire handå ha å kåia å thire å thiä na mbere at the end of the day we rä rä a åkamenya aumagare må ndå å cio akarä agwo nä thä na no ndä nä igä te no we ndå nahara ona atigwo na client yothe arä å rarä nao na contact ciao no matingä gå teithia imagine å kä rä må ndå by the way å ngä ciria tå rä u tuge å guo twendagia mä gå nda tuge mwandä kä re må ndå no manager contact na maundu macio mothe mundu ucio ecire no imagare nacio tena contact list yandu yothe gukimarĩria andu acio mundu ucio ecire no imagare nacio akariga no atiriri no na andu acio ne kirathimo gia kundu kuu na ne kundu kuu let me tell you andu kana uria ngi ikoragwo hete andu mweke na andu mamenyanagirire na uria ungi niko tumenyanagirira andu mamenyanagirira na uria ungi tondu kuri mundu mungitigana uture wiraga na ne kore mundu mungenyitana uture wiraga na nikio igua ti moko mothe uigagirwo ni muhunjia ti ahunjia othe makuigagira moko mena bata nawe we should be very careful so even where ona kore uraigithia ri ndego guo ni ndu anginya sometimes you might not know them but if you are prayerful ni hondo mo joy aiko we muhoi ndungihitia and that's why ithe kegwera baruthi tukao tuna migunda pre ni kugura mugunda mugure mugura tuthuthuritie tutigura mugunda tondu no wathi tugure na rucio apana tukorwo twina mugunda already tuharina ni uyu guo tondu nitomba guthaitha ngai atuhe direction tondu andu ake ngwira baruthi tungihitia tumahitithie kigeri kia maundu maya mothe nithu tukorio so tutigera kwigirwo mahiga kiria kana tuoho igeri kana tukirwo riu inyui ninyo mukori mioyo eno koguo nitwicungaga na tukarumira maundu maya mothe nitumwira atiriri na inyui ri thuthuragiai na ndori ni ndu wa mundu ucio uranjirire ena ruo ruingi muno andramwira ndungi no na mwiki wega the good people matura mahatagwo and the best thing with those people even if you hurt him today or tomorrow mundu ucio no egukira na ugamukora agiteithania let me tell you and this is a free advice for all the people that you are helping here andu aria othe gutorwo nyitanite ndugecirie othe nyitaga othe guthie matu-ini ona ndieregeire makandeithia ona ti ha guteithio kana heria guteithio ndukaneire tondu wikaga undu ucio kuma ngoro yaku utetigeirie ndukaneire mundu wothe ukaga na thina ati mundu ucio ni genuine thina ni utumaga andu manyitane na thina ni utumaga andu matwarane thabari na thina ni utumaga mundu aria gutaguko ni muratawe ngwire atiriri ndukanaigwe uru riria makuhitiria hoyaga ngai ureke undu uriku tondu no nginya no korwo ti hahuthu ngejo ti hahuthu dadi ti hahuthu oi karobo ko mageri nako oi kara na ndoya ona ti hahuthu kugera maya let me tell you and that's dako ya umuthi dio kore ndo cishima by the way it wasn't you to kwara gihoragie mugunda I don't know where it has come from but let me tell you if someone will hurt you mundu waneka wega tondu andu aria othe maturaga na wega ngoro-ini na mekanaga wega nio maguraragia matura maguraritio muno makiria undu ucio ndukana wikire ngoro-ini andu makuogo na migoto no ti mikwa okay good tuge atiriri kana ori rotando-ini tuge atiriri tugitiriha hiyo muthega ndokera muno umuthi directive siyo na ndera ngaria riu tondu riu gotoete warning tukiingira no ni menyire handu ri ona ngituhe ndagika
Odera ti ogete ba yogire. No lembe figire ne menyire haha ne uguo. So okuhura namba citu nigetha wambiririe kubuka iko ni ukwenda mafu ni tuguikiria na WhatsApp na iko no wende gutuma mundu site visit guthiaga Wednesday na muthenya wa Saturday na tutire hagia site visit. So Golden Dream Lands and Properties Limited ugira gutukinyira ukuhura namba ya director niyo 0729 870 0729 kana yakwa 0798 ugora namba icio utuikirie message kule WhatsApp utuhurire WhatsApp call utuhurire na imo utuhurire na njira ciothe ni ugutunyita na nigetha tuhote guguteithia nigetha ukorwo ukigunika. Broti ni cia 50 by 100, commercial giri 170 na residential 150,000. Wenda cash, commercial ni giri 150 na residential ni giri 130. Ugera kuwa na installment ukuruta deposit ya shiringi giri 50 peke yake na ni kundu kwega kundu ngika uria wothe urenda naku. Thank you so much and God bless you. Thank you very much. Gawa mwekega, gawa mutongorie na gawa mwatorea muhithete. Na muhithe mathagu-ini make otorea nguku ehithaga tucui twayo uguo no githongo twa muhoera na kirathimo kia Ngai kirigete magututha ni kiha kio niko tukumuhoera gitore twaranite na inyu mahinde mari mothe muri abata muno ndereti tukwaragiria ndienda gucoka hapa nikuo ndereti tukwaragiria tigo twa cira no kwaria tukwaragia kwaria ni kwendana na kwaria ni kwendana getha tukorwo tugithondeka maundu mamwe na kana mena tukaigua nginya opinion cianyu koguo ti uthu aikorwo he handu ndaegemea kana barothi egemea moigua hihi ni ha kuhutia twacunga muhera ni undu uguo na ni wow Fred Kahura kuma ngorini yakwa gitire ni ngwendete ukira kwarani nani ukenda broti ukira kwigwatira kia 0729 870 822 tukinekereria tugutigera mbica cia kundu kuria kuhana cia investor kundu kuria kuhana na tugacemania muthenya wa Saturday kuria site visit. Thank you Mere Furugo, thank you. Asante sana. Yes Mere Furugo na Oria Nancy Nyaswenta Nyamboke amekuwa member sasa. Yeye ni member kona Dora sign. Na ameingia kwa Farodhi Die Hearts. Thank you so much. Na Nkadha hakujua ati wewe ndiye director. Nkadha Gitonga. Meshtuka sana. Madirector siku hizi hawana atimiri kubwa na procedure ya kuingia kwa ofisi yake. Vitu zimekuwa rahisi. Ukiona mtu ako na hiyo madoido mingi kuna mahali hesabu haigiani. Mwambie we also accessible. By the way, that's even my personal. Ba director tena batio ndekaga we. Kinya na bota ikutokana na namba ciao. We. Na koneo 0729 870 822. Etote. Aleto Nkadha. Kende mumerede mwiratiriri. Gege akurathima ri ugaikara uguo. Wow, thank you so much and God bless you. Tugugutigera mbica cia kuria mwena wa Matu Katutu Gardens. Nyuma kuga Faraja. Matu Katutu Gardens na nigukiona kirio ngika na mugunda ucio. Thank you so much and God bless you. Na ru hindi gatukari horo wa riri. Athuri niki gituma maikariro. Igwe riu. Mamo igua tukageri gote uthiwe ke research nani ndena ndereti nani njoi ria goka na nego kwanjikete research njiganu undu mutaka sabotage to muthe mwa sabotage ati ginya CEO kabaririe behind the scene na thira point ni yakinyanira good. Ni watu ambao mnaanzia safari na wao na muweze kukamilisha safari kama
hamjakuwa na maneno ya kurushiana. Na hiyo document utaisoma, utaiona, utaielewa, haina and actually for the previous project hata watu title zenye Kuhuthira opportunity brother o githiaga ri oyaga kuhuthira opportunity kuna vile inashikwa kama kunyonga hapo kwa Ekereji Correct Victoria. Let's go up.